Agethio ni Dr. Mike. Dr. Mike. Wa MTS Events. Radira ni ogwetha. Jetha Doctor. Yes. Na mwalimu Kwa ti ndagitari wa gutheca cindano. Ni ndagitari guthoma. Riu tutaithua ati uthomete ati tailoring with IT. Uthoma wega. Okay. Ginyage to ndagitari. Ginyage to ndagitari. Okay. Thank you ndagitari. Yes. Eni. Riu ha he mwalimu wa kugeithia bado. Haria kihara letu mwalimu no tuthaka nake gapuru uguo. Ni mwalimu wa biu kanake ni ale muthigari ndikika etirwo ku kana ari muthigari mwalimu muthigari to gwikorwo ona ku volithine kuri ari okay ona kufundithia mikora mitugo miega ni riu turatwarite kimwana gake kirathamaga ira gikeikarie ri hakinyire handu kieherera gitara kirakinyire handu kirona no ndeikarie noguo tokora ri utuko turaikuwa na pick up guku thutha ndingi mathama gotuko kandu wamenya uguo ona ndathama gotuko ndingi mathama gotuko ni tuindoko ni tuindoko macari mwe ni tungika ingi kuri indo ici riu mwalimu kimwana gake kirakinya hindi gikuikaria na ni wega muno eke ngwire muciari ekenaga muno hindi yo mwana akiuma ni agime ukamenya riu ni agimara ndekuhikaniria haku utuko ri he bampu ikoragwo haria Karura cukuru-ini ndionekaga okay riu ndereba pick up ici etagwo Kama aramihurire oire mwena indo ici mugithama ngari irenda kuingira kirathi kimwana kia mwalimu nakio kiraingirwo ni miariro ngingo no riri oriri kai miari ati kai miaru kirarugama pick up ini ukona tari mburi njisi kira gukiria kinya mugingo ndikagere ajira niwe mararukia no mara araire nakio ogaraire arugamite nyundo aragire aya rwimbo tagwo ithabu ria wendo yes ni mathabu ni mathabu ni ari ria wendo maundu ni meri makoragwo meho ati wendaga hihi uyu utarakwenda nake arenda ungi utaramwenda riu ni ithabu ririgaga andu aingi muno na ningi ithabu ringi ririgaga andu na ndanaigua andu makiuga ati ucemanagia na uria wendete wa hika o hindu wa hika tu urahikira last week wacemania riu tukenderwo iguru na no twendetwo tongai twendaga hindi ciothe ithabu ringi iritu ni riri ria tuktuk tuktuk ni riri ithabu nario gatonye kweherera irima rimwe na maguru matatu ri tondu ni weherie kuguru kwa mbere ucoke weherie kwa mwena uyu ucoke weherie na wagerera ati mathutha magere iguru ni wahura na kwa mbere tondu wenda gutaganiria mathutha kwa mbere no kuga no kuhure koguo ni uhure ni weherie kuguru kwa mbere na wike ithabu uria maya mathutha matekugutha ni ngai ndona nginya driver tuktuk auma akambateria mubuto ni mathabu ni mathina ati na mathabu alafu kana mugaka ri ona ni marambiria guthinga mwena umwe tondu wi gatagati wathianga mwena umwe passenger no ume passenger wa mwena uyo ume akuiye ngari to matigiti mwena umwe akuma riu ni ume no nyite ngari no tukutuku no kinyitana goko mwena ndigathie ne ume no nyite ngari nigetha akwo gwite tondu riu wi njari no aruge haha no aruge na wonderful akire ithabu ringi iritu riri andu abuciri tondu haha wina mahindi na wina nyama na mahindi niyo faida yaku tondu magukunikana na mundu wothe ga ndukanjikirire ihindi especially tari tombo na mahindi maya no mwaka mwenderio tondu nake akigura ng'ombe agurire na mahindi gutiri handu athiriga ati nyenderia ng'ombe no ndukanyenderie mahindi enda irio ina mahindi koguo mahindi macio no mwaka nake akwike atia agukunike ni agukunike no mwaka kwende o mundu agairwo kahindi oke riu ni endia mahindi mothe na nendia nyama yothe ugithaka to iri ithabu riri wota gutigona mahindi kuhinga wira haya tutana igira gatheti-ini ya People Daily ndina mateta maita meri
na mateta maya riu ndio ira tungimeka ha no haria tukianagirira ndetoi o ukiciaria tukehoka maundu mahota gukiagira tondu iteta ria mbere ni andu maratwandikira message na aya ni andu makoragwo makirutira wira vengi imwe nene muno guku bururi-ini imwe ya vengi imwe one of the biggest imwe ya vengi iria nene muno guku bururi-ini vengi ino tutekugweta hihi andu ni megukoma makimenya vengi ino nikoretwo ikibuta andu na koretwo igibuta andu na njira nene muno na vengi ino irabuta andu wira warora gutire itumi gutire itumi cieho jiganiru cia gukorwo andu magibutwo wira ndiraigua tayari andu 1,500 ni mabutitwo wira anganangi kihiri ni meritwo kana makaheo marua makerwo mabutwo wira ati gukorwo na account igiri ati ni ukubutwo wira ati andu marori ureka ati na account igiri ya fegi gine kana ona ginya ku dio kana ona ku gutumirwo mbeca fegi ni roiga ati ni maundu ma fraud irenda kurora gutumirwo mbeca ungerona kana watumirwo mbeca ati ukerwo mbeca ici watumirwo no na gutumira niki kuri andu marathi nginya na birth certificate cia andu ao na ifade cia andu ao ukoiga nie uria undumeire mbeca ni my brother igike kibande giake no ndimurehe ukerwo ni ugubutwo wira ati amwe maratengerithio nginya ni gutumirwo ciringi ta 1,000 kana 2,000 riu aya ni andu mena mateta maingi muno na mathaithana na maithori tondu kaboki futwo wira iwirwo mawira ni mathira na ndocio ringi we 1,500 yiki ona ura futana ndayo ugifuta no wefute ariganirwo kaba wirwo wira ni wathira tutirathondeka faida maundu ta macio gukira wirwo ati hi twakubuta ni mahitia pete na warora mahitia macio hatire ati wina account ingi anga ni uratumirwo mbeca vegio ni tutumirwo mateta maingi muno ni andu acio makiuga tuthaithanire ituoneka ni megugitigithia ndiui kana no tukihote kumathaitha tondu tukiura mari agikai no kiundu gikiri kiritu gugikorwo gibutwo wira ihinda-ini riri ndaigua andu kuu manyitiriire mana na good vengi-ini ino ni undu wa uria maundu makoretwo me maritu na marabutwo honge-ini ciothe vengi nene muno we kuigua vengi ina andu 1,500 umenye ni no ni vengi na ikina honge bururi wi wothe iteta riu ringi ni ri andu magurire mugunda na andu aya mendeirio mugunda ni mundu witagwo John Mwano wa kambuni itagwo Wezesha Real Estate uyu ni mundu tui John Mwano wa Wezesha Real Estate tugeretie gukuhurira thimu tondu gaka ti kaundu twanyita muthenya wa muthi gaka ni kaundu twanyitire mieri ta iri mihituku koguo tugetie gugwethana thimu nigetha tumenye niki gwathire he andu watwarire kuona mugunda kundu gwitagwo Amani Gardens kuria mwena wa Embu na andu makiona mugunda wari mwega muno wari nginya na maembe na andu meragwo ati ukugura mugunda wabitie kugetha maembe ona andu mathie mugunda uyu kuona ni mariaga maembe andu aingi ni marutire deposit cia kugura mugunda uyu na John Mwano wa Wezesha Real Estate ugicoka andu aya ukimatiganiria andu amanengerire mugunda gutuikaga anga mugunda ndwari wanyu ni wega wiyumirie utaririe anga mugunda ndwari wanyu no gicoka andu aya nduri wa macokeria mbeca wabici kuria waturaga andu mokaga kuona gukuona kana kuria marehaga mbeca wabici anga nditoire Mwano wabici yo nditoire ni ta yacokire kigaruro igicoka gutuika ya maundu mangi andu aria magurire Amani Gardens kuria mwena wa Embu mendeirio migunda ino ni kambuni ya Wezesha Real Estate andu aya no maithori amwe ni andu matoire masivite mbeca tondu andu amwe matondekire messages ni andu me Qatar ni andu me Dubai andu marutaga mawira marito muno andu matakomaga andu marutaga wira mararwaru bururi-ini wa ugeni magihinyaniriria makurehere mbeca ciao amwe wina mbeca ciao nginyagia ciringi 800 nduri wa mane mugunda ndumacokagiria mbia ciao na no guturo turaga umacengaga ni turenda gukuhe kanya Mr John Mwano wa kambuni itagwo Wezesha Real Estate nigetha wike the necessary weka the necessary no tugoka haha mitambo-ini tugene weka uria kwagiriire na ni tukoiga ni weka undu wa gitio but for now andu aya ni kurira mararira tondu ndwamaneire mugunda na matingikinya mugunda ti wanyu na nduri wa macokeria mbeca ciao thaa icio uguo thutha wa gwika maundu maya mothe urenderia andu mugunda wa kuria mwena wa Keno riu andu mararigwo kana ona Keno no kiundu giki gigwikika kia Embu
twaye utwire niki gitumi gia maundu maya gukorwo mahana uguo na wacokeria andu mbeca ni tugoka ha mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi tuge ni ma ni gwakigite thina tondu thina ni ugiukaga na tuge ni wacokia mbeca riu mubira wi mwena-ini waku nigetha wiki uria kwagiriire na itugukuhe kahinda kanini nigetha ugitengerie ndeto eno na haria hathukite uthondeke Mr. John Mwanu wa kambuni etagwo Wezesha Real Estate. Reke tuthie ngatheti-ini ya People Daily he kaundu na kaundu gaka ni karitio ni ngatheti-ini ya People Daily he kaundu turaritie uhoro wa kwanga muthenya wa iyo uhoro wa mihuri ya githirikari mihuri kunatuikaga na seals. Yes. Mihuri iraoni irore indo icio ciothe cia thirikari kawaida indo ici cigagwo ni Attorney General. Yes. Na watho niguo ugite no gwicoka gwitwika kana report iroiga ate indo ici mihuri ino na irore cia thirikari ate ne cia tunywo Attorney General na andu ingi makiuga giki ni kiundu kingiko kiria kia ugwati tondu ni kuga riu wabici ya Attorney General ni atunywo hinya wayo wa uthurimi na urori wa maundu maria na deals iria thirikari iraingira ati mihuri ino ni atunyano kure kwa Attorney General undu utari wekika ringi miaka-ini iria yothe tutuire bururi-ini wa Kenya ati ni atwarwo wabici-ini ya president na mihuri ino yacoka yatwarwo wabici-ini ya president ya igwa rungu rwa munene wa utungata wa muingi kindu giki ni turaritie uhoro wakio no ndiraigwa mwaria wa githirikari etagwo Mheshimiwa wa kuria Ruiru Isaac Mwaura ni arayumiritie gutariria ndeto ici ciothe aroiga ati angatiguo no ndathikiriria ri gwira undu umwe no kindu gitagwo maheni maheni ni marito muno tondu ndohota kuririkana uria uroigire waragio umuthi ucio kabango ucio eteke motige tuigue Mwaura uria igite actually maya ni maundu Mwaura oigire na gwetete kaide ne gakiumia kimwe tondu kiumia giki kiambiriria Mwaura oigire yo katika ukiangalia when you look at the law is very clear. The seal is under the head of public service. That is the law. It was passed recently. So, Lecturer, that is to say the AG doesn't hold the government seal. The new law is that the head of public service is the one who has the public seal. But was it communicated to Kenyans? Are the citizens aware that the government seal left the AG's office to head of public service? Ronnie Reagan, that is a process that went through Parliament. Thank you so much. Okay, ucio ni Mwaura kiumia githiru akiuga mihuri na irore cia thirikari riu cigitwo ni munene wa utungata wa muingi iraroka. Public seal is actually under the custody of the Attorney General as per Article 9 of the Constitution, and if we look at the Office of the Attorney General Act Clause 2 on definition of terms, it clearly states exactly that. Haya, ucio ni Mwaura ni arakura tigukura tigukura kego utariria kiumia githiru atwira watho ni wacenjirio mihuri riu ina munene wa utungata wa muingi na koiga watho ucio ni wagaririo bunge na maundu macio magikinyanira riu ningi ina na githungu kiingi aroka gutwira ati watho ugite mihuri wabici-ini ya Attorney General maya ni maundu Mwaura araria kahindi-ini ga thikũ 6 reke ngwire thikũ 6 thiru uratwiraga mihuri ina munene wa utungata wa muingi no gatwira ni watho ina riu ningi uroka uratwira mihuri ina Attorney General ati ucio niguo watho rwatwarigwo watho niki tondu maita mothe uragweta watho no ngwendaga kuga undu umwe ungienda kumenya mundu urakuhenia kana hi mundu utukanirwo maundu ni meri itha mundu ucio ni arakuhenia kana ni atukanirwo Mwaura ndanatuika mwaria wa thirikari muthenya wa ira Mwaura ndangitwira ati last week ndaramenya maundu uria makorwo magithie thirikari-ini Mwaura ndunandikwo ira gutwika ati riu we ni hindi waingira thirikari-ini no ko maundu maria mangi ndaragia last week ri ndiamenyaga tondu ndirari outsider riu ni hindi ndaingira guku ni hindi ndakurana ona last week wari mwaria wa thirikari we no we urarugamite gutwira mihuri na munene wa utungata wa muingi no gatwira ni watho na watho ucio no wahitukirio riu ningi ira ona kanua kau ona matamata hwite uratwira ihi ningi watho ni gutukanirwo kana ni gutuhenia na tuhenia na maheni ndakwira ni kindu giko gikirito muno yes tondu maheni matikona consistency waragio ningi ucio gatafata
mwana ikarathi we urie na we shoranie urenda kwira Kenya atia ini na no mwana no makoretwo magitwira ati bururi uyu uri irimo ni ciathirire kio ni kiundu matwirite koguo dio iri kikiratuma esirie ni cokete tonditire cia gicoka ini ikarathi we urie nigetha ugebanga kirio kwira muingi tiga kwira muingi o thutha wa thiko ithano ningi ukera muingi undu tofauti riu tatwire mandiru gia biu wicokaniririe mandiri wese urinie weekend ri wone wenda gutubanga atia ri mandi ni ugoka riu utwire gia biu uge hiru ni ndoka gia biu riu ndirenda kumwira ndu gia turu utwire mihuri ri na to muhaka utwire ni we no ukire to muhaka ni we no ngenda gutwira ri wicuranie ugutwira riu gia turu nigetha tukioe kuria kwina uingi thaici ugo ni 1-1 maheni mostly mateithagia riri thaici ugo ofisi ya Attorney General na ofisi ya munene utungata ni 1-1 tutiramenya iyo ni nako mobiro ngithi 1-1 kuthana go penalty nigetha weekend tathie wikare thi umenye riu mihuri hari eri wega ukio twire ihi riu ndoka kumwira gia turugia fiu riu ya pio riu ma Kenya ndigucenjia ringi na maheni maingi ni ma broker ni muragia urakijite ni gatume hindi augite ni gatune athirikari agirio na broker anyway ni agutwira kecurania weekend maundu mamwe ni maundu fani thiko ithathatu na hindi ciothe atwira ni watho na githungu kiingi